Ciira wa gũtetia gĩthurano gĩa tarĩki 9 mweri ũyũ kĩanjĩrĩria Jumatano ĩno igoti-inĩ itũgĩru. Igoti rĩu nĩrĩgathĩkĩte mawatho ma kũhũthĩka ciira-inĩ ũcio. Macira marahandĩtwo 9 ma gũtetia mũtaratara wa gĩthurano na ũhotani wa William Ruto, no rĩu igoti nĩrĩteanĩirie macira merĩ na rĩu macira nĩ 7. We find that all those petitions raise similar issues and seek similar orders. Ciira wa Raila Odinga na Martha Karua, ciira wa John Njoroge Kamau, gĩkundi kĩa Youth Advocacy hamwe na Peter Kireka, ciira wa Halifa Jojo Sewe, Ruth Mobina, Grace Kamau, ciira ũngĩ wa David Kariuki Ngare, ciira wa Okia Omtata marĩ na Wycliffe Gisebe, Victor Okuna na John Maina, na wa Julia Nyokabi marĩ na Joseph Mutua. Petitions numbers E001 2, 3, 4, 5, 7, and 8 of 2022 be and are hereby consolidated with petition number E005 of 2022. Mwena wa Odinga na Karua wĩtĩkĩrĩtio gũkorwo na mawakiri mana na ũhetwo mathaa 3 gũtetia gĩthurano. John Njoroge etĩkĩrĩtio mawakiri 2 na akaheo ndagĩka 30, na no taguo harĩ thitango icio ingĩ 5, o mwena ũkĩheo ndagĩka 30 na gwĩtĩkĩrio mawakiri 2. The ending of the matter will therefore read as Raila Odinga and Martha Karua will be the first petitioners. Mwena wa thitango, Commission ya IEBC ĩrĩa nĩ mũthitango wa mbere ĩtĩkĩrĩtio mawakiri 4, nake mũikarĩri gĩtĩ wa IEBC Wafula Chebukati agĩtĩkĩrio wakiri 1, na IEBC ĩrĩ hamwe na Wafula Chebukati mahetwo mathaa 3 gwĩtetera na gũtetera gĩthurano na rĩanĩrĩra rĩa Ruto arĩ mũhotani. William Ruto na Rigathi Gachagua arĩa nĩo athitangwo namba 9 mahetwo mathaa 3 gũtetera ũhotani wao na magetĩkĩrio gũkorwo na mawakiri 4. Rĩrĩ makomishona 4 a IEBC hamwe na Juliana Cherera, Irene Masit, Francis Waderi na Justus Nyang'aya metĩkĩrĩtio o mũndũ gũkorwo na wakiri wake na makaheo ithaa rĩmwe magayane, ũguo nĩ o mũndũ ndagĩka 15. Mũnene wa watho bũrũri-inĩ nĩ etĩkĩrĩtio kũnyita itemi ciira-inĩ ũyũ, agĩtĩkĩrio wakiri 1 na akaheo ndagĩka 30, na kĩama kĩa mawakiri LSK na kĩama kĩa ataaramu a watho ICJ magetĩkĩrwo igoti-inĩ marĩ arata igoti, o mũndũ agĩtĩkĩrio wakiri 1 na mũrũgamo wao ũkaheanwo kũhetũkĩra maandĩko tu no ti ũira wa kanua. Odinga na Karua mahetwo ithaa rĩmwe gũtetia ũira wa athitangwo, athitangani acio angĩ makĩheo ndagĩka 15 gwĩkagwo o mũndũ. Jumatano ĩno nĩguo athitangani maratemania ciira wao, athitangwo metetere aramithi. Jumaa nĩ mũthenya wa macokio, kuma hau igoti rĩthiĩ rĩandĩke itua. Rita rĩa kana igoti rĩrĩ itũgĩru bũrũri-inĩ rĩgĩthikĩrĩria ciira wa gĩkĩro gĩkĩ, rĩu maitho mothe ma bũrũri megũkorwo merekeirio athitangani na athitangwo mbere ya acirithania 7 magĩtemania ũira ũrĩa marĩ naguo. Acirithania acio magĩtanywo kũheana itua rĩao thĩinĩ wa thikũ ingĩ 6 ciũkĩte. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma gũkũ igoti-inĩ itũgĩru, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.